twarie nake tutie kiria ndoi kiria guthi gukora koguo naguo yo ria gikorwo naguo karona mwihoko ria naguo arehoka kindu atoi kiria gikoragwo gwathio kuria form 1 mwana kingira form 1 ndakorwo akimenya nikie gukora umuthi tukumuhe school fees tumuhe pocket money no nikitwa muhe ya kumwariria nikejaritie mutarani tukwaraniria nake nigetha mwana ona agikua pocket money agikua school fees ona ukimutiga thukuru akorwo akimenya uria guikara mieri 2 kana 3 agikahinga oke tamu ya mbere ya thira wikorwo na kiuria kana woni kana guoya kana na wewe murutwo uigwe we naguo yongenda to address tutumira namba ito SMS ni 22488 thini wa studio twina Pastor Jane kana Jane Muthoni ni mutarani eri twataria muini murata kwa etagwo Jane Muthoni Materetha no nake etagwo Jane Muthoni karibu sana horo waku ni kwega muno githenji ni tuonanite moka mweru ni tuonanite kweli anga ni tuko no ti haha ti mitambo-ini tutionanite uhoro waku ni ndire na uru ngai ni anjikite wega na akandathima yes na tuli ojuja no turahunjia Jesu kuria Bethel Gospel Assembly na ndatumwo ni ngeithi ni Bishop Gigi muthuri uria wakwa na njira mwaka uyu mutiratwarana wega njeterere marikie task force iria yao wira uria mahetwo ni president marikie wira wa president matwire kana CBC tue kana tute nigo tukacoka tumwite haha tire maronire atia no ikaranga muto no ni marathi wega ni mararuta wira mwega muno na ningiwe ni mukuonana niguo ungeithirie muthuri ucio gwetwo Gigi muno ningumugeithia karibu sana muri okuo uko iNooro ithi turi okuo iNooro tutire tugugithie ku kamuri atako kumagwo riu ri umuthi ri ciara iracoka thukuru umuthi na rucio leke tuge wiki ino ni irathie form 1 gutiri mwana uri waingira secondary urathie tondu ni ya mbere ni in an ideal situation kwagire uko kuhana atia tuge ndia gutari na kindu kina gathina ri mwana kingira form 1 kwagire uko kuhana atia ni ndacokia ngatho githinji ni undu wa kunjita ihinda riria riagirire ria kwariria ciana citu ndakwirire ni twarwarire tondu nani ngiri muciari kamurimu getagwo TB karega too busy syndrome na mwana hindi ciothe ungiririkana hindi itu githinji ugithie form 1 yakoragwo ihana ceremony tondu haragiririo ni uramenya ni transition kana dio transition ni kuga atia no ni urauma gikiro giki ituika riri uthie riu ringi no riu ni twahanire ta twarekereirie ciana no ni atiriri mwana wothe uraingira form 1 undu wa mbere ndienda kumukongratulate tondu ni arahotire guthoma miaka 11 arathoma kuma baby class arathi eretwo play group thiko ici ararikia miaka 3 ya nursery school aracoka arathoma from class 1 ararikia class 8 mwana ucio ni abataire kwirwo congratulations ona korwo arageire marks cigana atia ni arahotanire na ndanarega githomo koguo muciari we uikarite hau urarira ukiuga mwana wakwa arageire igana ngaki uramwira atia tamba umucokerie ngatho ni kurikia cukuru riu ri ni araingira form 1 undu wa mbere githinji ngwendaga tu discuss ni riri ni challenge iriko ciana ici cemanagia nayo to no wega ari muto ni njui nao ni maratu thikiriria aria mahandoraga ciana ici especially tuonaga like 80% ya ciana iria cieka class 8 cithiaga boarding school na ringi ciana nyingi iraturaga day school koguo shoku ya mbere ni mwana ni athie boarding na noe boarding ti hari orakiragwo ni mami wanyu kapemberezwo nyuaga cai rocini kwathi wakora environment ige na gutiri mundu urakunyitirira wega uri urekaga atia ku athi akamba akanyitwo ni shock ni ndaingira boarding na ni maundu macenjio rimwe ndirakomoria ndiamenyerete gatanda gakwa ndi wiki riu ithio turakoma turi aingi koguo ciana ni wega ku prepare waikerwo atiriri uraikaraga mucii wathie kundu boarding na nduri ukiraga mathaa mari urokiraga nigiagwo teenagers no riu hatwari horo wa teenagers actually from 13 14 15 ni riu maraingira form 1 koguo na teenager undu uria akoragwo enaguo munene muno ni gatoro ndika ndete gatoro ta ndi wako witagwo Elsie endete gatoro riu aingira kuria ahuragirwo ngengere thaa 10 ati okire riu ciana icio ni isafaga muno
koguo nĩ wega arimũ arĩa marandiru na ciana ici na matrons rekei tũtũmatware kahora. Life is a process. Ndũyona mwana ndangĩciarwo mũthĩ ambĩrĩrie gũteng'era. Koguo rĩ wona maingĩra form 1 rĩ nĩ wega angĩkorwo ciana iria ingĩ ciũkĩraga thaa 10 rĩ reke mokĩrio kahora nĩgetha mamenyere. Gatoro gaka maramenyerete rĩ wapelekwe pole pole. Haya tareke nyambe njoke harĩa thutha hanini. Nĩ nomo mwana wa ũrathiĩ thukuru mũthĩ kana rũciũ gũkorwo na anxiety we mwenyewe ona eheria aciari eheria arutwo na eheria thukuru ĩrĩa arathiĩ. Akorwo harĩ andũ mena anxiety nĩ ciana icio. Actually almost 100%. Anxiety ya rĩrĩ form 1 nĩkĩ ĩkoragwo kuo. Nĩkĩ ndĩrakora icio nĩcio ciũria iria menacio. Angĩ mambagĩrĩria nĩ very excited. No akinya harĩa nĩ tũgĩtwara kana baby class. Nona kana ka baby class. Gakwĩraga dadi ninunulie bag. Ciko waku nĩ njũĩ nĩ ekaga ũguo. Dadi ninunulie bag ya shule. No mwaingĩra harĩa thukuru one nĩ wa mũtiga rĩu nĩ gũcoka ũracoka. Ndarenda. Bwĩrĩa yugagwo actually macukuru January. No rĩu tũracokire January normal system. January gũkorwo kũhana clinic ya ciana. Bukuga ciugaga mbu mũno. No igua mũno ciratũraga INV ya gũthiĩ cukuru. Not the same. Difference ya mwana ũyũ wa play group. No ũyũ ũraingĩra form 1. No age. No anxiety. Nĩ too much. Tondũ rĩu we akoragwo agĩtugutania na kũu ngoro-inĩ. Nĩ harĩa atangĩthirwo tantrums haha harĩ andũ. Na kũu ngoro yake nĩ iratugutana. No arakĩigua thoni cia rĩrĩ. Haha nĩ aingĩ na nĩ rĩngĩ nĩ arona ndingĩrekia. No ũngĩmũhingũra ngoro egaragarĩtie ũrĩa ũtarĩ wona. Mathiaga magagĩkinya nyenda nĩ ndĩnyaga kũheana experience yakwa mwenyewe to no wega tũgĩteithanie. Ta rĩu wewe sikau ndĩrakwĩra wendete gatoro rĩ. Form kĩ rĩu? Form 2. Kũrĩa Gadu Girls. Rĩu twathiaga tũgakinya supermarket kũmũgũrĩra ka shopping. Ũkona kanjĩra Mr. ndikwenda hau ngamenya riu nĩ kĩ anxiety nĩ kĩambĩrĩria gwĩka. Supermarket ũkũmũgũrĩra ikuhĩrĩirie Nyĩrĩ kana iria cina na gũkũ? Iria ikuhĩrĩirie Nyĩrĩ. Kũgũrũ nĩ anjia gũkuhĩrĩria thukuru. Yes. Okay. No rũcinĩ ũkona no nĩ ũrona thikũ ũrĩa irakuhĩrĩria akĩenda gũcoka cukuru rĩ. Mood nĩ reka atĩa? Nĩ iracenjia. Akauga staki haya tũgakĩingĩra ngari. O ũrĩa tũrakuhĩrĩria cukuru rĩ ngona Tarenda kũrĩra. Ti tarenda tũraitĩka. No twauma ngĩoya bagi nĩgetha ndĩmũteithie aingĩre. Ni staki shule no nai rĩu rũgano rĩu no rĩu ararĩra silently nĩwe arona nĩ aroka thutha waku akĩrĩraga tondũ ndarenda mwarimũ ũrĩa ũramũreceive ona nĩ areka atĩa nĩ ararĩra na nĩ ciana icio nĩ ciana tondũ ici no ciana koguo rĩ magĩkinya harĩa kĩ anxiety kĩrĩa mena kĩo gĩthĩnji one nĩ arĩ na excitement na gĩkeno nĩ araingĩra form 1 no still mwena ũyũ ũngĩ ena fear nĩkĩ ndĩrathiĩ gũkora kũrĩa. Hihi mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana. Na tũraria mũno boarding. Haya umenye mwana ũyũ rĩ nĩ arenda kuonania nĩ mũgima. Nĩguo. Na kũrĩa form 1 nĩ monagwo tarĩ ciana. Form 1 actually monagwo tarĩ ciana. Nĩguo. Ũngĩra nĩ tũkwĩra ciana ici atĩa tũkũmera what do they expect? Ĩno rĩu ĩkoragwo ĩrĩ issue nene mũno na ngwĩciria teachers arĩa meka guidance and counseling ũyũ nĩ ũndũ wa mbere mabataire kũhandwo na nĩ maiginoaga mũno. Mwana ũyũ gĩthĩnji class 8 nĩwe ũrarĩ star kũrĩa primary. Andũ aiti matiaragĩrio. Nwanyita koguo kũrĩa nĩwe ũrarĩ star nĩ ithuĩ tũrauga gũkũ nĩ ithuĩ head girl head boy tondũ agĩthuragwo kuma class 8 no rĩu nĩ acoka aharũrũkio. Kwanja rĩu tiga ũguo ngokĩra ithe ndarĩ kĩmwana ndakĩrua. Yes. Rĩu arona nĩ agimara nĩ mũnene. Atukanĩtie ũnene ũrĩa wa class 8 nĩo maugaga agacoka agatukania rĩu nĩ agimara ona kaitu rĩu nĩ karona nĩ kambĩrĩria kũgimara. Akinya kũrĩa akaharũrũkio thĩ agacokio tugaga cuba gĩtina. Rĩu we nĩwe metagwo mũno. No kũrĩa nĩwe ũrarĩ koigi. No anyita actually in psychology ĩyo nĩ ta loss na no loss kũndiru na loss nĩ kĩndũ very serious. Rĩu mwana ũyũ rĩ loss ĩyo atĩ harĩ areragwo nĩwe gĩthĩnji nĩ tokorwo nĩwe tũragũcangiria gũkũ nĩwe all of a sudden you are nowhere. No anyita koguo ambaga kanyitwo atĩ
mundu aranjira ndimuthambirie kiratu Githani, gikombe. monolization riu ithie kambiriria ni mambiriria bullying kiu riu nayo ni nyamu iria ibataire ku address with a lot of seriousness riu bullying ino ri mundu retagwo haria president tondu ta gwitu cukuru kuria Maximilian tumetaga president mundu retagwo president riu ni ambiriria kwirwo uke uhurire iratu urera mwana ucio ni gutekio horo ucio rightly ndangĩũtake rightly kwoguo rĩ process ĩyo rĩ ingĩhoya macukuru wona ciana ciaingĩra agoka akerwo rĩu nĩ hĩndĩ wa mbĩrĩria mũtũrĩre mwerũ wa secondary school kwoguo bullying ĩno ĩrambĩrĩria rĩ akerwo atĩrĩrĩ kũrĩa tũrathomaga no rĩu nĩ tuoka transition ĩngĩ ya kũingĩra secondary school kwoguo rĩ ũgũndauga ũhoro wa gatoro gũkũ rĩ tũtigũkoma wega no merwo na wendo. Haya undu ungi boarding kwi mathina maingi muno mundu nda andu othe matihanaine ni thio gakora ithanduku rĩaku nĩ thamirio nĩ mundu ari hitha na andu othe nĩ mahanaine na tiko iyo rĩirwo kana ona kina nikieherire ndunamenya ndunahota kumenya andu tugimu prepare atia uhoro wa kuhandle andu aingi taru nituge uraingira form 1 daici uraingira thukuru gakora ina arutwo 1000 no the mena uniform ndungimenya onau harafu hwaini mundu acoka akona andu othe mahana tari arimu ma prefect ni mekiraga to blazer na ena tai nacio ndio niki matiarutaga tai by the way riu hwaini urona mundu akaga kwira ndugecira ni mwarimu tutikoragwo tuwe what to expect gutiri orientation yekagwo ya mwana kiuma class 8 agithi form 1 guti mundu menya kire arathi gukora na nikio nguria gukio muthi mwana uyu muthi utoe kire gukora kuma muthi undu ucio ngicenjetie muturire wake na matua make mari arituaga kaida ka miaka eno ena na kangithukiatia nginya muturire wake ona thutha agia kurorwo wega muthi undu wa mbere na ni wega macukuru na aciari mamenye na magitwara ciana form 1 ni wega kuthie ku address he cukuru ndirekaga mwana counseling urari na issues aranjira prefect wa thukuru iyo nginya ni amahuraga no anyita i uria wetagwo the head boy of the school etaga imwana handu agacitandika riu ri githinji gutire hindi tungikorwo tondu njugaga atiriri difference ya mwana uria we form 1 na mwana uria we form 4 it is just a matter of time ni time yes kwoguo ri we cukuru ino iretikiria ma prefect makaheo ni superpowers cia kuhura mwana that is very wrong. Haya mwana uyu ri uroria niki ara expect kuria mwana uyu ndirenda aingira cukuru amenye no uria aingirire class 1 na ingira class 1 agithie akurite agithie class 2 na ararikia class 8 koguo aingira kuria ne ukora imwana kana iretu maretwa ithue na ithue fafa na na ithue mami riu ndiraga ciana ici cia form 1 watirire makeingira wathie kuria ri muoka inyuothe ringi kiroyo kirathi cia ciana magana mana koguo wambe umenye towe wiki waingira tondu ni challenge ino ni challenge ino mwaingira muri aingi na no nginya muhurane nayo koguo ri ni ukona bullying wakirwo iko no agathambiria iratu wendo nathie cukuru guthambiria mundu iratu wendo nathie cukuru kuhurira mundu nguo wendo nathie cukuru guthambiria mundu thani wathie cukuru guthoma no ri na light ya guthoma na nduri na light ya kwikwo uru ni mundu no ngiona maundu mau uracemania namo ri undu ucio ngigithinji ngwiciria ni tukwariria ri ni uguthie ucemanie na andu marakwira nie guku woka ako ni urenda guikara wega no nginya ugucie gathigara no anyita ako ni urenda guikara wega no nginya tuike my girlfriend na ringi ni airetu na kwa mwana ai mwana otaguo ako ni urenda guikara wega no nginya tuike my boyfriend this is gayism na horo wa lesbianism kwoguo maundu mau mothe ri wewe na right ya kuga capital no na utikundu gutwarwo kwina arimu cukuru iyo ni wega ku report kuri arimu tondu maundu maya ni mugucemania namo wona wathie wirwo bagi ino yaku ni twathie na indo njeru mundu wa form 4 ringi ni arenda ni ona kabagi kega goka ni arenda ni wakuma nayo urege uge bagi ino ni yakwa na ndigwitikira ni ngwikuira haya igora ndirorio morning Njeri kutoka how do I deal with a kid who is already depressed because he's not going to form 1 due to lack of school fees mundu cio uraga school fees gwiciria hena so many institutions ubataire kwariria ona andu a kawaida ta riu ri ni athie kuri cifu wa itura riu aume hau ni athie kuri MCA
nĩ ume hau athiĩ kũrĩ MP wa itũra rĩu na nĩ ume hau athiĩ kwĩ gavana aringaringe wabici in this era gĩthĩnji gũtirĩ mwana ũbataire gũikara nyũmba atagũthoma andũ aya othe mena bursaries from the MCA kwĩna bursaries cia MP kwĩna bursaries cia governor koguo rĩ na nĩ athiĩ nginya wabici cia gĩthomo athiĩ uge niĩ nĩ njagĩte school fees koguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũciari ũngĩikara nyũmba auge mwana nĩ araremwo nĩ gũthoma ona mũndũ ona ndũgĩthia ũkarĩ na headmistress kana headmaster kamwĩra kana principal kamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mwana wakwa athome na mwana wakwa nĩ mũũgĩ ndingĩona mbeca ici no hi no mũhe kĩbarũa gũkũ thukuru kana hiya ikohe kĩndũ gĩsupplyagwo rĩngĩ okorwo nĩ ngũragia ndũma nĩ ngũragia mbembe kana nĩ ngũragia kĩna ngarehaga cikaruthanio bithi-inĩ. You see, also ona mũciarire kwenda to nginya ũrĩhe na mbeca no ũrĩhe in kind no korwo wĩna hinya wa ũgima wa mwĩrĩ na no ũheo wĩra kũu ũtheragie kũu na ũthambagie kũu ni ndakĩonaga aciari marutaga wĩra kũu tarũ gwĩku wathomithagia mwana gwitũ thukuru twĩ high school baba wao nĩwe warugaga kitchen na ti atĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ no mwanake nĩ aratho haya no rĩu rĩ ereno gĩthĩnjire ngwĩciria twĩna mbeca thirikari nĩ rutĩte mbeca nyingĩ mũno ya gũthomithia ciana angĩkorwo rĩngĩ no ũkĩage vacancy ũguo ũrauga kũu arauga rĩ nĩ athiĩ wabici icio ciothe kuma cibũ kuma na arie na andũ a itũra mwana ndakage gũthoma harũ hena gathĩna kangĩ ũthiĩ ũkagũthwo rũhĩ nĩ mũndũ wa form 4 wahĩtia uge aya angĩ magagũtua thũ rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũrĩthiaga na thayũ. What do you do? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ wona wagũthwo rũhĩ rũu rĩ ngwendaga kuga mwana nĩ amenye atĩrĩrĩ kũrĩa arathiĩ rĩ it is not a walk in the park kũrĩa arathiĩ nĩ arathiĩ gũkorana na those challenges tondũ mwana ũrĩa ũngĩ agĩkũgũtha rũhĩ rĩ ucio ti undu wĩtĩkĩrĩtio na ndũkamake atĩ andũ nĩ magũgũtenga ihinda inini no we nĩ ũramenya kĩrĩa gĩgũtwarĩte kũu wagũthwo rũhĩ thiĩ wĩra mwarimũ niĩ ndikũingĩra kĩrathi nginya o address ici ĩrĩkũ ĩyo ndagũthwo rũhĩ tondũ wagũthwo rũhĩ ũkire rĩ ũgũthiĩ wĩkwo ndũngĩ na nĩ kũigua nginya ciana nĩ ciĩkaga atĩa nĩ moragagwo thiĩ wĩra mwarimũ niĩ na no nginya ũkorwo na confidence no ciana ingĩgĩa na confidence gĩthĩnji wona ekwo kaũndũ kau agũthwo rũhĩ nĩ athiĩ ere mwarimũ class teacher athiĩre class teacher kana the principal kana deputy principal niĩ nĩ ndagũthwo rũhĩ na niĩ ndigũcoka kĩrathi kĩu ũtandrecete kĩ icio haya wathi kwĩra mwarimũ hawezi sikia Johua ni form 4 unaambiwa ni wewe uko na mushene nginya wathi kwĩra arimu ati no ici ni ciana iratwarĩria oh god no na nginya arimu mena problem arimu no nyende kwarĩria arimu tau nĩ ũronire kesi ĩrĩa hapenete juzi irathiaga social media kũrĩa nĩ Kakamega ya ciana irabocagwo ciĩke act itarĩ njega era ĩyo twatuĩkaga era ĩrĩa twahũthagĩra maũndũ matarĩ mega ithuĩ twakũrire gĩthĩnji brutal yani cukuru ũgakora nĩ torĩ nĩ njera by the way yani era ĩyo nĩ thiru yani wokaga ugakora ũrĩ rũitĩrĩirio maĩ nĩ wanyita atĩ thicereirwo nĩ gũkĩra ona ndenda kwaria ũhoro wa teachers era ĩyo nĩ thiru twĩna generation ĩrenjiĩrewa rĩu ti ũrĩa niĩ ndathiaga ngerwo ũturie maru kuma haha ũthianga sijui meters cigana na hena kagoto na hena kagoto ĩyo nĩ thiru na no wega tũmenye twĩna mahinda merũ koguo rĩ arimũ nĩ mateithĩrĩrie ciana ici ciaingĩra form 1 mwana ũyũ no ta ũrĩa waku tondũ githĩ niĩ na ndiakwĩra ndĩna mwana koguo ũrĩa itangĩenda mwana wakwa ekwo we wĩ mwarimũ tiga kũ facilitate mwana wa mutumia ũngĩ kana wa mũciari ũngĩ ekwo ũguo koguo reke tu walk a journey na ciana ici haya hena kaũndũ wega ciana nĩ cinjĩraga na ngũcia rĩu ngo nĩ mwana ũranyandĩkĩra kũringana na ũrĩa sister yake kana brother yake ũrĩa wĩkuo wetanathi ũrĩa hana atĩ school nurse nĩ maigaga atĩ mwana nĩ gwĩtua aretua nĩ home sickness ĩramũgia no mwana ndĩngĩrĩ kũrwara mũrwaru genuinely nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ era ĩno rĩ tondũ nĩ tũkĩonete maũndũ mau mwana akerwo nĩ gwĩtua nĩ kũrwara no athiĩ ũkona ũhoro ũcio nĩ ũtwĩkire very serious koguo rĩ na nurses arĩa mandĩkĩtwo nĩ qualified kaĩ atangĩgĩthimwo
nyita kaya atangĩgĩthimwo akĩoneka nĩ gwĩtua no mwana ndangĩũka. Of course mena homesickness no reke tũtige gwĩka general ati tuka generalize. From a psychological point of view, homesickness ithiraga after how long? Tondu mwana ũcio agĩkorwo aramenyete gũikara na aciari ake na andũ ao na akarora TV yako o mũciĩ atekũrio, ki homesickness gĩkĩ kĩagire gũthira after thikũ cigana? Homesickness gĩthĩnji mĩaka ĩrĩa wathomire kuma form 1 nginya form 4 homesickness ndĩthiraga tondu ũrĩ hinga ndingĩ ũkainũka tondu rĩrĩ nĩ homesickness nĩ kaũndũ ũramisi mũciĩ either okay hĩndĩ itũ no tũkiuge kwanza thikũ ici tondu rĩu you know family ciothe rĩu nĩ thĩna nĩ ta wathirire no tuge 70% andũ nĩ good no witũ 90% wakorwo na mathĩna koguo tũtiamicaga kwanza wakorwo wetereirwo nĩ kahũa na gũcimba na gũcimba na gũkama koguo ithuĩ tũtiarĩ na homesickness akĩo twakinyaga ĩyo wiki ya kũhinga ũkamaka atĩ nĩ ũrainũka tondu ona bĩa ndũkĩrĩ waumaga kũndũ kũraihu ũgakua bagi ũkainũka magũrũ rĩu rĩ gũteithio hĩndĩ kĩndũ twamicaga mũciĩ no rĩu aya aramiciga thimũ ena wifi ena maũndũ mothe sijui anga nĩ arathiĩ swimming anga nĩ aratwarwo nako koguo rĩ rĩu homesickness ino ndĩngĩthira no nĩ atĩrĩrĩ mwana agĩthiĩ cukuru mo prepare ũkamwĩra there is time for everything ondo na ihinda rĩaguo wona waingĩra cukuru thiĩ concentrate mĩeri ĩyo nĩ mĩnini mũno wona warĩkia rĩ nĩ ũroka holiday ta njĩra atĩrĩrĩ Dr. Paul Kĩbico tomathoma nake na njĩra head boy kwanyu rĩ very true nĩ ahũraga ndũhĩ asa hĩndĩ ĩyo tũtingĩa ithuĩ twarĩ hardened rĩu Kĩbico arĩ my head boy nĩguo daktari day form 3 arĩ form 4 na arĩ mũndũ mwega nĩwe watũtongoragia nginya CU arĩ mũhonoku nĩwe watũtongoragia CU. Asante. There is a lot of lesbianism in schools. From my high school mentorship, I've had girls confess they were recruited from Form 1 and are unable to come out. They need to be prepared before they join Form 1. Ati ireto ingi maraingira lesbianism kana na icio homosexuality na arari kurutwo akigira Form 1. Nĩ rĩu nĩguo ngwendaga twarie. Yes. Mũciari rĩu nĩ arekeire mwana shopping ya dictionary, atlas, golden bells na shopping inene irekirwo haha basket mwana athiĩ cukuru. Rĩu mũciari ngwendaga gũkũhe ka basket kangĩ haha kando ũikare na mwana waku ũmwĩre maũndũ maya ndĩrenda kwaria gĩthĩnji. Ũndũ wa mbere ndeto cia lesbianism gĩthĩnjire ke ngũcoka he ka incident ndĩrarĩ nako last week mũciari aranjĩta harĩ iretu erĩ ndota yake nongĩ rĩu niĩ ndĩcirĩtie andũ aya na nĩ maretigĩra ndĩrathiĩ ndĩramoria atĩrĩ on the face inyuĩ mwĩ lesbianism maranjĩra oh yes and na mararĩ very happy about it no anyira rĩu niĩ ndĩreciria nĩ makũrega ndĩrenda ndĩtagwo lesbianism thukuru ndĩtagwo rainbow itagwo rainbow rĩu atagwĩciria rĩu niĩ ndĩramoririe ngĩciria atĩrĩrĩ thoni iria tugaga thoni ikoragwo igoti ndĩramoria inyuĩ mwĩ lesbianism maranjĩra oh yes and we are very excited about it rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũciari ikaria mwana waku thĩ ũmwĩre ũndũ wa mbere akinya kũrĩa nĩ akũheo mũndũ wĩtagwo house mother. House mother nĩ mũrutwo either wĩ form 3 kana wĩ form 4 house mother ũyũ rĩ abataire gũteithĩrĩria mwana ũyũ gwĩkwo orientation cukuru dining hall ĩkoragwo haha tũthiaga mathako mũthenya mũna twĩkaga ũũ no gĩtanda gĩaku nĩkĩo gĩkĩ no ndeto icio ciakĩra hau ambĩrĩrie gũkwĩra rĩu niĩ we wĩ my girlfriend ndũngĩtuĩka girlfriend ya mũirĩtu no twĩkire girlfriend ya a man no anyita acoke akwĩre nĩ arĩkũrehagĩra iheo ukona ta riu nĩ tũrathiĩ Valentine by the way gĩthĩnji Valentine ndũrĩ ũranjĩtĩra nĩ next week nĩ haraihu ninaci ko nĩ njũĩ nĩ ũramũtwara handũ ndĩrĩ haraihu atiga kwenda kũrwo nĩ tũracokia ciana thukuru nĩ kũnyitanu kidogo gone uria gĩkũyũ rĩu nĩ wamaigua nĩ ndamũgũria buroti ũhoro gĩthira ndakagatithũkaga nĩ tũkwaria nyũmba ya hema yes ninaci ko no nginya atwarwo handũ rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ
wona akwira ni arakurehera ihwa ni ari kureheraga chocolate ni ari kuhe tondu toindo tu nituo maentaisagwo natuo anga ni ari ahuragirwo nguo ikarehwo ciothe hau ndenda kwariria mwana uyu raingira akorwo ni mwanake kana ni muiretu ndugetikire mundu gugwikira maundu mau ma wendo we muiretu ubataire kwendwo ni mwanake nawe mwanake tiga kwirwo anakwa no imeragwo atia yani unaonekana uko na muscles unaka handsome anake niguo makwambiriria kwirwo wathi waheo mwanake ucio ati ni uratwika your father in school actually angikwira yundu icio mwire atiriri ni uria nderetwo na mituwe iria nderetwo nayo ni ndibataire gutwika boyfriend to a boy ona tiga uguo ciana cia riu ni irathomithio don't touch my private parts yes ona de na thira wathi high school yes taru eranjira ati to murimi wa Dr Moses neke ngwira ni aranjira thukuru ri athire ndikomigweta ni ndu wa mutiga gicirio kire kembire kumumakia ri ni culture shock wa mbere guthi library guthie gwithamba muri othe njaga no ika no ni kibodi nduri wona ndu menjaga you are shocked, you don't know what to do. Yes. Riu ri iyo ni kawaida icio ni maundu maria twaugwa ma ku expect kuria ni mundu ri introvert ni ndirenda kuona mundu ni kwenda ndangenda kuona mundu ngenjaga riu tiga we ndangenda kuona mundu ungi ungienda kwaga kwena ukiraga tene ari ngi mathia gwithamba thaa 10 ukiraga kenda ugathi ugeka atia ugethamba tondu hari andu uguo by the way riu ndireraga mundu ungi atiri he maundu tuciaritwo namo turetwo namo na ndungihota gucenjia tiyo kandi uranyita koguo ri uhoro ucio ati uretigira wathie ukarora ndothe tani ndirikanaga na ndathie college ti secondary ndathie college ndonaga twathiaga kwasa hari andu angi matetigagira uhoro wa njaga ni na ngirika iretu githinji gona andu maigira bafu kwanza maumaga kuria rumu magakira oguo maigireire gatago ni ndire ndona oguo na ndatekire hinda nene mweka and it's a problem it's a problem ni ndatekire na ndiahotire to ndingihota oguo tiguo nderetwo koguo ni ndetagirira either gasomoka thiriari gathie nita niire ni ona ni ndiguo ucio wa privacy ona nyona mundu andikite nguo cia thiini nja ngaigwa ta njaga you get but haya ino ni question dorio don't forget this when children come for holiday after first term aciari maririe ciana ciao tondu mwana ne koragwa giteswo no ndarona mundu ukumuria niguo koguo ona mweri wena ngai atiteithia gukihingo thukuru ni ugoka haha tuge tamu ni yathira niguo niki tugitake stock atia muciari no amenye mwana ora atesirwo mwana ora ikarire wega na going forward agikwa atia tondu we need to protect these children undu cio wa private parts ri ciana ici mugithie form 1 mugithie muthie mundu akwira tutachua breast usikubali mundu roka guko kiss usikubali mundu rakuhutia your front your private parts ona spank mambagiriria na guko thutha okerwo akiuko na boobs poa na ni mwanake kana muiretu urakwira ndugetikire mwanake oke akome gitanda giaku na ndukehumbire gitanda kimwe na muiretu mwenzako you refuse oka uge abomination now ciana ici no coke undungi githinjire self esteem nona ciana ici ciathie kuria form 1 mathia magacemania na maundu ugakora mwana ungi arokire na ithanduku ria goro we na ringi ni tocio gutwiraga ndari na school fees ndimeraga wona waingira kuria murarehirwo ni the same denominator ati ni murekire kigeranio ya class 8 koguo urokire ku kuingira form 1 ota mundu uri ungi it is just a matter of time we uzoe na we jijaze ugia kwe jijaza waingira form 1 ni ukugia na mathina undu ucio ungi uga githenjia ati ciana ici cioka ri aciari thiko ici don't take things for granted ati mwana ni arokaga kwira ni ndirenda gucenjia cukuru ukauga ni ndukungia mwana ucio akoro he undu arekagwo na ndarenda gukwira ungiona mwana waku ni arakwira ni arenda gucenjio cukuru ndukauge ati ni tondu ni thukuru atarenda ni thukuru atarenda twara mwana ucio counseling athie akahinguke ere cancel atirire ni ri ndathire mundu agioka kuhutia na guku thutha kana tugithie gwithamba akenyita heka itu kanjirire gathire gwithamba gakenyitwo ni muiretu gagikiswo no horo ucio ugigathumbura muno gathie kwira mwarimu mwirire ondoa ujinga hapa gathie mucie kwira
kwĩra nyina no gatingĩhota kwĩra nyina nyina ndarahota ku understand mũhiki angĩenda mũhiki ũngĩ atia yeah. No rĩu maũndũ maya ma lesbianism na kĩrĩa gĩthĩnjire it has become the order of the day na ndĩrauga rĩu we have to make noise na to demonize airĩtu aitũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ ici nĩ ndeto cia ngoma maũndũ mau mareka na anake aitũ mareka maũndũ mau nĩ merwo na kũrĩa guothe mwacemania nao mũkamera ndeto ici nĩ cia ngoma na ti citũ not as Africans no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ gĩthĩnji niĩ ndĩraugire atĩrĩ tũgĩthoma twathomaga like poles attract unlike attract repel koguo rĩ njũragia atĩrĩrĩ seriously mwanake ũngĩnyita mwanake ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwe athuri generally mũkoragwo mũrĩ o mũno mwĩrĩ mũmbĩtwo guo yani mwili ngumu nĩkĩ tondũ ũhoro wa love nĩ hisia nganyitwo nĩ my husband you know that attraction rĩu ũyũ mũrathiĩ hau kũmanĩrĩra atĩ we wĩ mũirĩtu na we wĩ mwanake it can't work nĩ kwĩhenia mehenagia atĩ nĩ marendana kama utathoma namba 6 nyanĩrĩire kana thoma nyanĩrĩire number 6 hau is it bad being a rainbow shida iko wapi I'm 20 years and a happy rainbow. Nĩngũria gĩtagwo atĩa nĩngũria citagwo atĩa rainbow nĩngũrire I told you okay mũndũ ũcio ngũmũcokeria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ weri aroria kama is it bad no ingĩenda kũmũria atĩrĩrĩ weri aumire kũ no anyita nguga ta president wa Uganda aikorwo guo wega nĩ areka ũguo rĩ abataire aikio handũ thĩinĩ njera nĩguo president yaugire akorwo we lesbian ukana mũndũ waku tuthie tumuikie handũ njera mukauma kũu mwaciara yes tondu rĩrĩ relationship rĩ ũkaga nĩgetha for procreation haya rĩu he kĩũria kĩngĩ kĩa mũico piu piu gĩkĩ kama director he ndagĩka ĩmwe no nĩguo andũ methamba marĩ aingĩ kũ body shame kwĩragwo ndũrĩ and it is very very bad no tuone tarĩ itherũ tarĩ jokes tondũ manyete kwĩra mũndũ kaĩ watunguhirete kaĩ wanoriete and those are things that affect someone na kuthini nginya akeyagĩra kĩene msemo yenye huwa na watuma nayo I am fearfully and wonderfully made gĩthĩnji nĩ ũguo nyũmbĩtwo ona ũngĩgeria kũnjenjia nduĩke mwerũ ndingĩerũha no niĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ beautiful than me thĩno yothe ũguo nĩguo njũĩ ũguo ndĩ ũranyona niĩ njũĩ I am fearfully and wonderfully made to mũndũ wothe ombĩtwo nĩ Ngai koguo mwĩrĩ waku akorwo nĩ mũnene akorwo nĩ mũnini akorwo tũbubs ndũrathimĩtwo ta Pastor J cokeria Ngai ngatho ũguo nĩguo wĩkuo na wambĩrĩrie kũboast mũndũ akwĩranga wĩna angĩ marerwo atĩ magũrũ mao mahobokanĩte ũguo ta twa stofu ndũthiĩ natuo mwĩre wow we wonete maigana ta maya we wona magũrũ ta maya ma stofu tuhena baadhi mu mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ndacokia ngatho aciari mũgĩtwara ciana cianyu form 1 Ngai amũrathime thiĩ mũkĩaragĩria ciana na nĩ njũĩ nĩ igũtobora thank you mũno gĩthĩnji ũngĩenda gũtũkinyĩra hũthĩra namba 0723 740 119 0723 740 119 thank you thutha wa mĩaka ĩna kuma rĩu na ti mĩingĩ mĩaka ĩna nĩ mĩnini mũno we ũraingĩra form 1 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgakorwo ũkĩrĩkia kahinda kau ka mĩaka ĩna nĩ kadifainaga maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũtũrĩre waku na matua marĩa mothe ũgwĩka ũkĩingĩra form 1 nĩ ndakwĩragwo ndĩ ta mũciari rĩu tondũ rĩu nduĩkĩte mũciari maũndũ marĩa ũgwĩka ũmũthĩ nĩo makadetermine kũrĩa ũgwĩka mũndũrũme agĩkwĩra nĩ akwendete mũhiki agĩkwĩra nĩ akwendete na mũhikana wĩkĩ abe wĩũrie is it what you believe in ũguo nĩguo ũrutĩtwo na ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie nĩ ndikuongerera ciugo nyingĩ twĩkara tũkĩraga aciari tondũ aciari tũkwaranĩria nao njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ nĩngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa ithatũ no kahinda gaka ndĩenda Kamau atwĩre arorete mwena ũrĩkũ acha niĩ ndĩ o Kenya manjĩrire ndĩ mũirũ ngĩmera nĩ rangi wa mbeca good tondũ I am fearfully and wonderfully made kabisa yes kata oyaga TikTok kau thank you
Dhahabu Land Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177177 kana ucere wabici-inĩ ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. This your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Return of the monster. Bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. You got the African sauce, baby. DJ Vunja mifupa kama bado meno iko. Wherever we go, need anyone is on the show. Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye view sasa wakati wowote mahali popote. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Atiriri tigara inani nitiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na Murenda munjira kuwathi kwina taitu. ruri ni tumubuate tukaro kone guku ni ucio ni woka atiriri we uronetio ku ni mbona kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona ko turendia 350 na deposit oigana na igana rimwe ici gyo kayo mweke ukari kahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko ini guku kwa ndagima gutire buro tie tari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Dhahabu Land Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177177 kana ucere wabici-inĩ ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Ni shesheni ya iNooro TV. Na pole sana ni ndu wa thino cio wa sauti na gwiciria ni na jigwa na njira ya yagirire gaka ni kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari ria thaa 3
na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Thutha wa mohoro maya tabarira yake muri taguo ndakwira ni ndiramiona ihaririirie wega fiu makiria ndona Mike Jenga na timu yake ya MCAs kuni mekoro makioerera thutha wa mohoro ma maitu ma ithaa riri ria thaa ithatu. Aikari makiria ma 42,000 akaunti ya Kiambu ni magurikite na motungata matari marihi ma guthima mathina ngurani ma maitho kuria mubango uyu ukinyaniirio ni thirikari ya akaunti ya Kiambu ikinyitanira na thibitari ya Kikuyu kuma mweri wa kenda mwaka ucio rathirire. Kuringana na murugamiri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Teresia Wanjiru, hindi ya kuheana motungata maya andu 21,000 ni monekanite na mathina matiganite ma maitho, na hari namba ino andu 7,000 ni mahotete kwamukira urigiti guku nao ana magithinjwo maitho na kuhona. Thibitari-ini wa Kiandutu mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni kwa thirikari ya kaunti iyo ikinyitanira na thibitari wa Kikuyu itwarire aikari motungata matari marihi ma guthima mathina matiganite ma maitho. Kambeni iria ikoretwo igithii na mbere kuma mweri wa kenda mwaka muhituku. Nikoretwo ndina thina wa guthoma kirita kirikaniro uguo, koguo ndoka guku ni ndathimwo na ndahota gutaithika na ndawa na miwani. Riu ni haria ndirakorereirwo yakorirwo ndirathimwo ndirakora ndirona na ni ndua ni nyonaga no ndina tumaitho maitho nimo ndirona mena turuo hanini. Ni mubango kinyanirio na itemi ria kuguna aikari a kaunti iyo na makiria kuona ati namba ya andu aria makoretwo makigomerwo ni mathina ngurani ma maitho ithiete na mbere kuongerereka, indi mathina mau makoretwo makimenyekana riria mehirira amu andu aingi matithiaga guthimwo maitho ni undu wa marihi ma iguru. Project ino yambirie ni tondu ni tuonaga andu aingi muno Gikuyu thibitari magakorwo twina flock andu aingi mangiteithika thibitari-ini cia guku